Japheth Koome. Mbere ya kamiti ya hamwe ya mbunge ya bururi na seneti ugitiri wa thĩinĩ wa bururi, injinia Japheth Koome uria wendekithirio gĩturwa-inĩ kĩa Inspector General wa borithi auma cemba gũtengemania uria ekũhũthĩra ũtaaramu wake wa mĩaka 31 ruhonge-ini rwa borithi kũgacĩrithia ugitiri guothe bũrũri-inĩ ahitukio ta Inspector General. I think when the new CS for internal security was sworn in, he said that one of the things he would want to see is policemen wearing trousers without pocket. Is this sufficient? The truth is, what is happening along our roads is ugly. Any barrier along the road must be entered in a register, which is managed by the county policing authorities. So if we go that way, we shall not have our officers out there along the highways without reason. Koome nierire kamiti ino ati wira wake wa mbere agikahitukio ni kurungiria ruhonge rwa borithi ruria rugwetetwo ta gitumiro kia ungumania. Koome uria kwa ihinda riri uratungata ta commandant wa borithi cukuru-ini wa mathomo ma borithi wa Kiganjo augite we gutongorio ni gatiba ya bururi riu akiuga njuragano ire na kiriga ni ikuhuka na maabitha aria mekugwa mutego-ini uyu matacukirwo ikinya ria kiwatho. The constitution is very clear. Talks about right to life. It's very clear. Who am I as a policeman to decide to take somebody's life? Under my watch, anybody attempting that one will face the law. Gukire uguo ni ugite gukinyanira kwa ugaciru wa ruhonge rwa borithi no nginyagia thiriti na honge cia uthuthuria iria ni hamwe na wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi na ruhonge rwa IPO ikaheanaga riboti iratwarana itemi-ini ria gucokia mwihoko kuri ya Kenya. There has not been very good relationship, or there has been tension between the National Police Service, sometimes with the DPP on who should charge who. There's not one member of the public for ODPP, for DPP, and another member of the public for the DCI or IG. Is the same member of the public. And at the end of the day, what we want is delivering service to mwananchi. We must work together. Ciĩgiĩ kwambatirio ngathĩ kwa maabitha arĩa marĩ na mathomo ma degree, Koome ugĩte thengia arĩa 1,000 mathitangĩte NPSC kũrĩ na angĩ 4,000 marĩ gĩkĩro-inĩ kĩu, na kana kwambatirio ngathĩ nĩguo gũkinyanĩra no nginyagia ambe ataũkwo watho ũrĩa ũrĩ ho wa igoti angĩiyũkio. Because of that, again we have people taking advantage of that situation. Quite a number again went to court. You know, young people joined the service with the forged certificates. Thutha wa uthurimi uyu kamiti ino ina thiko 28 cia gwitikira kana kuregana na wamurani uyu wari thutha wa riboti ya muthia kuria thutha ucio speaker abatie kumenyithia president matua ma mbunge. Ngiribotera Kameme TV ritwa rekwo ni Mwaura wa Ndung'u.